Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩraharĩrĩrio taũni-inĩ ya Lukarau kaunti-inĩ ya Nyandarua na kĩrarehete maobitha a thirikari mũingĩ oro hamwe na onjoria matiganĩte muoroto arĩ gũthomithio njĩra itiganĩte cia gũkũrana indo cia Google iria ithondekagĩrwo kũndũ gũtiganĩte na iria icoka kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ ndeto iria igaga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mwandĩki mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya wonjoria ya Iganda Lawrence Karanja gĩthiĩte na mbere kũnyita guoko ũthondeki wa indo itarĩ cia Mathaara na kũhe kanya ũthondeki wa indo iria ikinyanĩire ikĩro. Kwa tukite gũkũ Nyandarua nĩguo tunyitane na county na officers citũ a national government nĩguo tumenye ũrĩa tũkũigita indo icio ciothe na cingatwo thĩinĩ wa county ya Nyandarua. Gũkũ Nyandarua mena risk nene mũno ya indo icio cia Google nĩkĩ tondũ nĩ ikuhĩrĩirie Nairobi nĩ ĩtongoretie gũthondeka indo cia Google. County ĩrĩa yakĩrĩ ĩthondeka indo cia Google mũno nĩ county ya Naikuru. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ikuhanĩrĩirie tukamenya atĩ indo icio nĩ iraingĩra county ya Nyandarua mũno. So twĩ gũkũ nĩguo tuthomithie akonde andũ aitũ a county thigari ũrĩa mekũhota gũthiĩ manyite indo icio ciothe iria ciĩ nduka-inĩ na icoke cieherio nĩguo andũ aitũ mahote kũdeal na indo iria cia maana kana indo iria genuine. Karanja akinyĩrĩrie atĩ kaunti ya Nyandarua ikoragwo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa ũthondeki ndawa cia mĩmera na mahiũ, njohi hamwe na cuma itiganĩte itakinyanĩirie ikĩro. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Cecilia Buthia nĩ atũgĩririe ikinya rĩrĩa akiuga nĩ rĩa bata makĩria kuona rĩrongorĩire kũguna mwonjoria wa kaunti ĩno ya Nyandarua hamwe na kaunti iria ingĩ. Na ũhoro wa njohi gwĩciria ithuĩ no twĩkĩre ũira atĩ andũ aitũ nĩ kũrĩ makuaga nĩ ũndũ wa kũnyua njohi iria twĩtaga cia ibango iria itagereirio ithimi iria ciagĩrĩire na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nyingĩ mũno gũkũ. Ũkaigua mũndũ nĩ akua nĩ ini rĩrarwarire, ũgacemania na mũndũ mũnini magego mathirire tene nĩ ũndũ wa kĩrĩa makoretwo makĩnyua gĩtagĩrĩire kũnyuo. Na koguo nĩ tũkũria andũ aitũ arĩa marahũra biacara rekei tũrũmĩrĩre watho wa thirikari. Ngiribotera Inooro TV njĩtĩkũ John Kata Wanjohi.